President Uhuru Kenyatta augĩte mĩhang'o ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ no ĩgũthiĩ na mbere kũrĩ arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ gũkũ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ magĩtanywo gũcoka kĩrathi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tũrorete. With respect to the examination classes that have already resumed learning, I hereby order that they continue with their learning and examination preparations, but under heightened health safety measures. And with that, also order that all basic education classes resuming in-person learning in January of 2021. Maya mokĩte o rĩrĩa arutwo 52 arimũ 6 na aruti wĩra 2 kuma thukuru wa mwana wa Kũlanya mwena wa Teso ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Busia kũrwara mũrimũ wa COVID-19 na gũcũngĩra mĩhang'o ya kumana kũingĩra thukuru-inĩ ĩno rũgamio tondũ arutwo arĩa marwarĩte mathondekeirwo ceceni ya keheri thukuru-inĩ ũyũ nĩguo gwĩthema na mũrimũ ũyũ gũtamba makĩria. Last week we had 2 students who tested positive, and when we were told about this, we escalated this to the county. And it necessitated to do some targeting testing. So a sample of 100 students, teachers, and members of the community, or members of the school were tested, out of which 60 turned positive. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teso ya Rũgongo augĩte ona thengia wa riboti ici mĩhang'o ya gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ no ĩgũthiĩ na mbere amu nĩ magathĩkĩte mawatho na mĩtaratara ya gũteithĩrĩria kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũtamba. So those who turned positive have been isolated. They have been put in their own dorm, complete with where they are being served their meals from, and they are not mixing with those who have not been tested. So the normal teaching and learning has been done away with, so though they are doing their own studies from the area where they have been isolated. Those who have not been tested have also been given their places where they are operating from, their own dorms, their own kitchen. Ũhoro ũyũ ũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa thukuru 3 kaunti-inĩ ya Mombatha kũhingwo kwa ihinda kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũtamba thukuru-inĩ ici iria nĩ thukuru wa secondary wa Tononoka kũrĩa arimũ 11 magwatĩte mũrimũ ũyũ na gũcũngĩra mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ akue. Ya kerĩ nĩ thukuru ya Mamangi na kũrĩa arimũ ana manyitĩte mũrimũ ũyũ na thukuru wa gatatũ nĩ wa Star of Sea kũrĩa onakuo arimũ ana marwarĩte. Na kuo kaunti-inĩ ya Taita Taveta thukuru wa mũthingi wa Voi nĩ ũhingĩtwo thutha arimũ 3 kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na wangĩ 27 makĩigwo keheri-inĩ gũkũ na arutwo 10 a thukuru wa mwana wa Maranda kaunti-inĩ ya Siaya makĩrwara mũrimũ na gũtwarwo keheri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.